maya ni mamwe ma maria tukuhariirie Inooro miaraho. Kenya kuruta mawoni ngurani mbere ya president arekereirie ndumiriri yake kuri bururi. Nega muno nyodo wa guthina mbere wikarane thini ya bengo hoe muherani ndo wa gutukana kwa bisha icio na mugambo no reke guthomere mohoro maitu na njira ndaya ma Inooro miaraho ya umuthi ari tariki 10 mweri wa 11 na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji na tukwambire kure mwena wa Kirinyaga kuria thirikari ya Kirinyaga kwitukira ministry ya urimi runi ya bikite mifango ya kugiririria tiri gukuo ni mbura na njira ya kwenja mitaro ya riri kuraura. Mufango uyu wanjitio icigo-ini cia ubunge cia Ndia na Gicugu na utanyitwo kugiririria tiri kuona ati matura mamwe mwena uyu ni magumagirwo ni matuika ma kuria kugi kuria gukoragwo na unoru na wa tiri ugakuo. Boni wa thukuri marikti wa mohoro na ni aratariria. Itura-ini ria Ngunyu kia Njege West Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga nikuo mihango ya wenji wa mitaro urathi na mbere na muoroto ari kugiririria tiri uria ukuagwo ni mbura. Mufango-ini uria wambikitwo ni thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kuhetukira ministry ya urimi utanyitwo kugiririria tiri gukuo makiria matura-ini maria me miikuruko-ini. Kindu kia mbere kumenyerera ni ugima mwega wa tiri waku na kumenyerera tiri ndukore makiria ni kukuo ni kiguo tondu na ithima iria cia kianda ni cia humbirirwo ni tiri rikuo turenda tucokie mai na thi nigetha tumenyerere nginya ithima iria cikure kianda hau hangi ni tukoretwo na thina wa irio na twenja mitaro eno ri no ni gukugia irio migunda ni gukorwo imiega. Minister wa urimi kaunti-ini ino John Gachara augite ati moete makinya maya thutha ukorwo moete mbica cia riera-ini na iria iteithagiriria kumenya matura maria magumagirwo ni matuika na kiguo. Ni twahotire kuoya mbica cia satellite cia Kirinyaga yothe kugeria kurora tiri wa Kirinyaga uhiana atia ni ku tiri we mukue ni kiguo makiria na tukirora uguo ni tuonire kwina kundu gutandatu kwina thina ucio. Mejari ni kuria Gicugu twina handu heri rwa biti na hena area ya rwa biti iyo ni thukitio muno na kuria Ngariama hena handu naho tiri ukuitwo muno ni kiguo ni tondu mai guku ni mathukagia migunda na magakua manyumba riria kuura mbura nene na ni turakenera wira uyu muno ni tondu ni turona ni wira mwega na ni uguteithiriria migunda ndiguthie ona manyumba ni turahupu mugutiri ugwatio no mwe ugukorwo kuo. Gachara ugite ati thirikari ina itanya ria guthondeka eka 400 na niguo kugiririria hathara ino. Project eguteithiriria makiria ya hectares 400 ma 61 na tugithondeka uguo he mitaro tukwenja mitaro yo ni gukorwo makiria ya mita 31,000 across. Gurufu icire kuku Kirinyaga guothe gutire handu gutarenjwo mitaro eno na wira uyu tutire twawona ringi na nduri wakorwo kuo. Oho maugite ati mena mufango wa kuhanda mite makiria ma 150. Mite eno niyo tugukorwo tukihe arimi a area ya Ngunyu na kuria kungi nigetha mahote kugitira tiri wao kumana na gukuo ni kiguo. Aikari ni makenereire makinya maya makiuga ati ni meguteithia matura maya maria makoragwo makigumirwo ni thina wa matuika na kiguo na ni ukorwo kiguna itura tondu wa mbere kwagia irio ri no twahuna bururi uyu na twahunia nginya andu angi toguo maratwaire kabataraitha ri na bei njega ri nona ni megutuma naguo mugunda wagire ri nona bururi no aikara wega ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma kia Njege Ndia kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Nega muno Boni wa Thuku ni undu wa riboti iyo yaku. Arutwo 360 cukuru-ini wa kothi cia moko wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri ni mateithikite na mathomo ma kothi itiganite na makiuga ati thutha wa kurikia mathomo maya mundu ni arihotaga kwirugamirira muturire-ini. Murutani munene cukuru-ini uyu wa kothi cia moko wa Kieni agite kothi icio ni teithitie andu kuona mawira ona kana mundu kuiga wira wake. Masewadi ya marithini marikto mohoro na no hariririe riboti ino.
thukuru-inĩ wa kothi cia moko Kieni nĩ arutwo marĩ mathomo-inĩ ma kothi itiganĩte arĩa makoretwo makĩthoma kwa ihinda rĩa mĩeri 3 makiuga ona korwo matirĩkĩtie kothi nĩ manjĩtie kuona umithio. Nĩ nyonete rũthiĩte o wega na kuma harĩa ndĩrarĩ na rĩu nginya harĩa nginyĩte rĩu nĩ ndĩrona nĩ mũndũ umĩte level ĩngĩ akambatĩra level ĩyo ĩngĩ. Nĩ ndĩreka kothi ya fashion and design, by the way nĩ very marketable, imenisaidia na no njuge for now at least ithuĩ tũrokire gũkũ gwĩka kothi ici rĩ nĩ twĩna somewhere to start. Arutwo aya makĩgathĩrĩria kothi ici maugĩte nĩ mabetwo mũtũrĩre mwerũ wa mwĩboko, amwe ao makoretwo icagi-inĩ gũtarĩ ũndũ mareka, ĩndĩ rĩu mathomo maya matũmĩte mekũrane na mone nĩ kũrĩ ũndũ wa bata mangĩka mũtũrĩre-inĩ. Kothi marketable tondu tingiuga atĩ ti marketable tondu ona arĩa twĩna kũu nja twĩ cukuru rĩmwe nĩ ũthiaga rĩngĩ wakora nĩ marketable na kũu nja nĩ werwo ũkĩwĩke kanyamũ kanini gypsum na tũtwakĩigua atĩ na twakiuma cukuru nĩ tũgũkorwo na kĩrĩa gĩtwa attachments no tũcokerie MP witũ ngatho mũno nĩ kothi ĩno tũhete. Eno plumbing kwanza harĩ andũ airĩtu ta ithuĩ nĩ iratũteithia na andũ thikũ ici nĩ mekĩrĩire gwĩkĩrwo wĩra mawĩra nĩ airĩtu rĩu nĩ iratũteithia mũno. Mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina ũrĩa nĩ ũmwe wanyiti itemi arĩa maretete arutwo gũkũ mategwĩtio ona ndururu, augĩte nĩ mũbango ũkoretwo ũkĩthiĩ na mbere na gũkinyĩra rĩu nĩ mabotete gũcokanĩrĩria arutwo 1,400 arĩa marathomera thukuru-inĩ itiganĩte Kieni. Rĩrĩa twagĩire na move ya kũhũra njohi na bangi na maũndũ marĩa mangĩ mathĩnagia society na community, twamaruta kũu tukĩrigwo nĩ harĩa hangĩ tũngĩmatwara tondũ nĩ twamaruta njohi-inĩ tukĩaria nao na magĩtĩkĩra gũka gũthoma, koguo nyambe ndĩmacokerie ngatho ona nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Kieni augĩte arutwo aya nĩ monanĩtie wendo wao mathomo-inĩ na nĩ kũrĩ na angĩ manjĩrĩirie kũrĩra kothi ici ona matarĩkĩtie. Arutwo acio nĩ mathomete kuma hĩndĩ ĩyo na nĩ tũmathomithĩtie tondũ rĩu tũrauga twĩ CBET damu. CBET rĩu nĩyo ĩrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa skills nĩgetha arutwo makahota gũthoma kosi mangĩtegemea. Arutwo aya marĩ na mwĩboko atĩ marĩkia kothi ici megũkorwo na ũgĩ mũiganu ona wa kũbingũra biathara kĩũmbe. Nijikarĩte for 7 years kuma kũrĩkia form 4, nimekuwa tu huko diaria kuu gĩcagi jikarĩte no rĩu kothi ĩno kuma yoka rĩ at least rĩu ndĩna na nĩ ndĩrenda kwambia biashara yakwa hau loko nĩ nyambĩtie gũtumaga tondũ rĩu at least ndĩna idea. Niĩ kothi ici nĩ cindeithĩtie mũno tondũ rĩu ona mũndũ akiumĩra kũrĩa nĩ ũkorwo wĩna potential ya kuga atĩ nĩ ũkwenda wĩra ũkorwo atĩ nĩ ũkũhota kuoneka ona no ũhote kũruta wĩra. Maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩkoretwo mweri-inĩ wa mbere kũbinyĩrĩria andũ ethĩ mathome kothi itiganĩte thukuru-inĩ cia kothi cia moko nĩguo meyandĩke mawĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Nĩwega mũno Mase Wadia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Kĩũngano gĩa kanitha kana kĩũngano kĩa athikabu a kanitha wa Gatoreki nĩkĩũrĩtie thirikari gwetha njĩra cia kũngania magoti itekũhinyĩrĩria a Kenya. Makĩria marĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, athikabu a Gatoreki ningĩ nĩ morĩtie anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo gũikara thĩ nĩguo macire ũrĩa kĩgĩna gĩa cukuru cia secondary na university kĩngĩgacĩrithio. The cost of living has been caused by many things. Starting with the drought we had, going to the wars we have had in different parts of our country, which made our petrol go up, of course, and also realizing the drought that we went through a few years ago, brought us to some areas to their knees, such that countries and even now counties depended entirely on relief food. And the relief food is not cheap, even though we get it from other places. It leaves people totally emaciated. You saw without relief, many people in northern frontiers of our country, they lost their all stock animals.
Maafitha a borithi manyitanire na maafitha a ungania wa magoti na kada KEBS na wathani wa matura ni matafanetie mungururio wa kuhitana na njohi njikirire mukana iturani ria Njiro kaunti-ini ya Nairobi. Andu 18 ni maikitio ngono na katoni 200 cia njohi irecukirwo gukorwo ndikinyanĩirie ikiro kuhithukio irabu-ini itiganite. Mwangi wa Maina mwandĩkĩti wa mohoro no ri na riboti ino makiria. Itura-ini ria Njiro mwena wa Kayole ya Rugongo kaunti-ini ya Nairobi. Maafitha a borithi mari mihango-ini ya kurukia mirango manyomba-ini maria marekwerwo ni kuo njohi ngananie kuretwo igithondekerwo na thutha ucio kunyagio irabu-ini na kwenderio muingi. Mugururio uyu utavanitio unyitaniri-ini na maafitha a guthurima ikiro a ungania wa magoti a ruhonge rwa kuhitana na dawa cia kurevia na kada hamwe na wathani wa matura kurumirira makaya ma aikari a Njiro ciĩgiĩ wongerereku wa njohi itakinyanĩirie ikiro. Tumeweza kujiandaa na kuenda kwa operesheni kutoka asubuhi na tumeweza kupata shops ama wines and spirit shops zenye zina operate na sikuwa na leseni, na pia wengine ambao wanauza pombe ambao zinashukiwa kuwa sio pombe nzuri. Kwa kweli tumepata pombe nyingi ambazo zinashukiwa kuwa haramu. Mkiangalia nyuma yangu tumefanikiwa kupata zaidi ya katoni 200 na chupa zaidi ya 2000 za pombe aina mbalimbali ambazo zimekusanywa hapa nyuma, zitachukuliwa na zile idara husika kama KRA na zingine KEBS kukaguliwa. Mihuri ya KEBS ria igwateirwo na njira cia ngungo ni hithukitio riri andu 18 aria marerikana gutwarithia na mbere thuguri no maikitio ngono na rumetereire gukinyio igoti-ini. Wale ambao wamepatikana na hizi pombe haramu wote watafikishwa mahakamani kwa hatia ya kukua na hizi pombe haramu ambazo zimekuwa zinauziwa wananchi, na nyingi si mzuri kwa afya za wananchi. Kwa hivyo tumeamua kufanya hiyo msako na kwa kweli tumefanikiwa. So with these suspects whom we have arrested in Kayole, we intend them to charge them with various offenses. One being operating without licenses, because you find those wine and spirits and the bar, their license expired a long time ago. That is the year 2020. So to date, they have not renewed their licenses. And secondly, there are these counterfeited products of alcohol, which have been netted. So these sellers from these outlets, they'll be charged with selling counterfeit products. And once it has been established by the KRA teams that they are counterfeited, they'll have to pay the fines, because they have escaped the fines which are supposed to be paid to the government. Maafitha honge itiganite maugite matigũtigithĩria mĩũngũrũrio ya kwĩtana na njohi itakinyanĩirie ikiro matũra-inĩ ma Njiro kuria unyi wa njohi ici wakirĩirie. Tunaendelea na operesheni hii. Ilikuwa tumekuja kwa pamoja ili kuweza kushirikiana kuimarisha operesheni ambazo tunafanya kila wakati, na tutaendelea consistently kufuatilia ili tuweze kuangamiza pombe hiyo haramu. Hii sio ndio siku ya kwanza wala ya mwisho, bali tutaendelea kufanya hivyo. We want to thank so much the public, and we shall endeavor to continue to work closely together so that we eradicate this menace of alcoholic abuse. Sisi polisi tunategemea habari kutoka kwenu. Sasa habari hiyo ni nzuri kwangu, na wakati mwingine kama sijafanya utaniuliza siku ile tulikueleza kuhusu huyu mhusika mkuu ulifanya nini. Mimi niko na hakika sasa tutafanya juu na chini mpaka tumupate. Vyenye tumesikia yeye ndio mhusika mkuu, timu yangu itafanya juu na chini mpaka huyo mhusika mkuu pia achukuliwa hatua. Hamwe na uguo mashini itiganite na kemiko iria irahuthika guthondeka njohi ĩno nĩ ihithukĩtio. Njohi ĩno ĩrĩa ĩracoka gwĩkĩrwo cuba-inĩ cia njohi njĩtĩkĩrĩku nĩguo kũhĩngĩca mũingĩ. Ngirivotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Wega muno Mwangi wa Maina nĩ wa riboti ĩyo yaku. Makĩria ma famĩlĩ 500 cia ethari ngũĩ cia ithurano arĩa maikaraga itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu wodi-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu maraikara na kĩgirĩko kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraura na gũcagacia hema iria maikaraga. Famĩlĩ ici cikaraga tũthũnũ-inĩ twa Mĩnyore marĩ na wetereri wa kũgaĩrwo mĩgũnda ĩrĩa merirwo nĩ thirikari na rĩu marenda ũteithio wa naihenya. Peter Mwangi nĩ kuma mwena ũcio wa Nyahururu arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mbura ya mũringo ĩkoreire famĩlĩ ici cigaikara nyũmba-inĩ ici cia maratathi ma Mĩnyore itũũra-inĩ rĩa Kĩanjogu wodi-inĩ ya Salama na gũkũ gũtiraikarĩka nĩ heho na ũgunyu wa tĩri. Aikari maugĩte marĩ ũgwati-inĩ wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho na maĩ ma gĩko amu ona ciaro cia gwĩteithia gũtirĩ. Maica ma gũkũ nĩ maritũ tondũ ihinda ta rĩrĩ kũraura ũguo na thĩna mũingĩ mũno tondũ ona kwĩna heho nyingĩ. Kiria yani ciana nĩ ciraikara cikagĩa homa ona ithuĩ nĩ tũragĩa na thĩna mũingĩ wa gĩthũri nĩ ũndũ wa heho. Na kũndũ gũkũ twĩna thĩna mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa mbura ĩno ĩraura tondũ nyũmba ici twakĩte na mĩtĩ ĩretwo mĩbubungi nayo nĩyo ĩtagwo mĩthũri. Na hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ tũtieciragia nĩ kũndũ kwĩna thĩna mũingĩ ũguo tondũ tweciragia thirikari nĩ gũtũhe mĩgũnda na ihenya. Mathĩna marĩa twĩna gũkũ na mũngĩrora cioro gũkũ tũtirĩ, cukuru gũkũ nĩ thĩna, mathomo ma ciana citũ gũkũ yamecambaratika, mwana ũyũ tũtiũĩ akarĩkia gũthoma rĩ, gĩthomo gĩake no gũthũka kĩrathũka. Kũringana na mũtabania wa etharia James Mwaura nĩ atĩ wendi na matanya mao nĩ thirikari ĩmagaĩre mĩgũnda ĩrĩa merĩirwo nĩguo mahote kwĩyakĩra nyũmba njega na macenjie mĩikarĩre yao. Tũrenda mĩgũnda ĩno ĩnengerwo etharia ngũĩ na etharia ngũĩ nĩ waya. Tũrakĩũria atĩrĩrĩ, kaĩ mĩgũnda ĩno makagaĩrwo rĩrĩa makehera mũhuro wa riũa. Nkis no tũheo gĩa kũrĩa tondũ na thĩna wa irio twĩnaguo. Turenda tuheo mĩgũnda twehere gũkũ. Ke tuge nĩ tũrarehirwo riboti tũrakĩrwo thirikari nĩ ĩgũka ĩtũhe mĩgũnda ĩrĩa twagũrĩirwo nĩ Kĩbakĩ na nĩyo twetereire. Na korwo no matũhe mĩgũnda ithuĩ no tũkene mũno tuone gwa kũrĩma tũrĩmĩre ciana ici citũ. Augĩte mwĩhoko wao wa kũheo mĩgũnda ĩyo warũgamire thutha wa kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũthĩngĩcĩra mĩhang'o ya gũteithĩrĩria etheria aya ĩgĩtongorio nĩ ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ Aden Wachu yarũgamirio. Nĩ hagĩire na hujuma ya andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ makĩnina the National Consultative Coordination Committee makĩmenina nĩgetha megwatĩre indo cia IDP mbeca itũraga ihingĩirwo iria ciaraunchirwo 50,000 200,000 na mĩgũnda ĩno rĩ itũraga ĩigĩirwo ũũ. Rĩu marenda thirikari ĩcokererie mĩhang'o ĩyo nĩguo kũmaninĩra gĩtangĩko gĩkĩ. Etharia ya maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari kũmakũra kuma thĩna-inĩ ũyũ ũrĩa matũngĩtio nĩ mbura nene ĩrĩa thiĩte na mbere na kura mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kĩanjogu Salama gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Wega muno Peter Mwangi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Anyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũheani wa motungata ma insurance mendekithĩtie gũkorwo na igoti rĩa mwanya rĩa gũthikagĩrĩria na gũtuithania macira ma insurance gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩria marĩ kĩgoma-inĩ gĩa 17 gĩa gĩkundi kĩa maabitha a ũheani wa motungata ma insurance nĩyo AIBK kũrĩa Diani kaunti-inĩ ya Kwale mugĩte macira ma insurance nĩ mekururagia mũno igoti nĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga Akenya kwaga kũmehoka kumana na hathara ĩrĩa mathiaga nĩ ũndũ wa marĩhi mao gũcererwo. Abdulhakim nĩwe wĩna ũhoro ũcio makĩria. Gĩkundi kĩa maabitha ũheani wa motungata ma insurance bũrũri-inĩ AIBK kiugĩte macira ma insurance makoretwo magĩikara kahinda karaya igoti-inĩ ũndũ ũrĩa ũtũmaga arĩa matungatagĩra mage mwĩhoko na kambuni iria iheanaga insurance rĩu makandĩkithia kũhingũrwo igoti mwanya rĩa gũthikagĩrĩria na gũtua macira ma insurance na ihenya. Wakati umefika sasa tukuwe na koti za bima katika judiciary, kwa sababu kuna kesi nyingi sana ambazo ziko huko zimekwama, haziendelei, zimejumuishwa na makesi zingine zote za aina zozote. Sasa tunasema ni vizuri ingekuwa vyema kama tungepata a specific department ya insurance courts. Insurance is a specialized subject. Sasa wakati wanatuweka katika koti za kawaida za commercial courts, the claims take very long and people don't see the benefit of having insurance. Tunajaribu kuongea na serikali, kuongea na judiciary
watusaidie tuanze koti kama vile ambazo tuko na koti za ardhi, kuna koti za familia, kuna all sorts of specialized courts, so that we expedite hii mambo ya claims settlement. Akiaria kigomano-ini gia 17 gia IABK Diani kaunti-ini ya Kwale, muikariri giti wa gikundi giki Anthony Mwangi atitarithitie hari bata customer na kambuni iria imarũgamagĩrĩra insurance kwaranagiria niguo kunina ngucanio cia marĩhi ma insurance iria ingĩtuithanirio nja ya igoti. Si kila jambo lazima tuende kotini tukabishane kule kotini. Ingekuwa ni afadhali kama tungekaa chini kama prayers, wakati uko na dispute na mteja wako, mkaja chini na mkakaa chini mkajadiliana mambo vile itasuluhishwa, badala ya kila wakati kukimbilia kotini. Sababu kotini ni kufua na nguo, ni nguvu, jipishe ni kupishe, lakini sasa majadiliano mnakaa chini mnasikizana. Na sio lazima tusikizane ulipwe. Tunaweza kusikiana na kuambia kwa nini hulipwi hii claim. Kwa sababu kuna jambo na hili labda ulitenda, lakini sasa utatoka hapo umeelewa. Oho, kumana na wongerereku wa mirimu ya meciria, gikundi giki kiugite ni kiambikite mitaratara ya gutigirira kambuni cia insurance na irĩrũgamagĩrĩra mũrimũ ũyũ. Hawezi tena ukamtenga mtu ambaye ako na shida ya akili. Hapo zamani on insurance policies, we did not insure people with mental illness or mental disability. Sasa kwa sharia, you have no choice, you cannot discriminate. And if somebody is found having an exclusion on their policy of any kind that is discriminatory to that sector of society, inaweza kuchukuliwa hatia. Gerifotera Inooro TV, Jitago Abdul Hakim, Gashago. Nega muno Abdul Hakim ni ndo wa riboti iyo yaku ni gweta betu kile tugicokerera tena wengi muno tukohaririye ndugathi haraya ngani mohoro maitu ma Inooro meraho. Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka View sasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na View sasa. Wow! Umekuwa ukijipanga na View sasa. Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema mtu asante kwa Mungu. Jipange ushinde na View sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Ningi muno makiria ni ukoraga ugikorwo wina hihi infection kana germs ni itumaga ruo ruria rurehaga mwana riruke kahinda gatana kinyanira. Woi Ngai, gwiciragia hari undu urathie na mbere gatagati ka Abuhi na Pragia. No ningi Njomoni, sorry, ni ndarirwo ngukwira uhoro wa mate. Adiretekia. Now everything makes sense. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Arĩmi a waru nĩ matũnganaga na ũgwati wa kũgũmĩrwo nĩ blight, mũrimũ ũrĩa ũtharĩkagĩra mũmera wothe kuma mĩkori nginya mĩri.
blight no thukagie magetha kuma wagetha ono thukagie mimera ingĩhandwo na mbegũ hutie nĩ mũrimũ ũyũ. Kĩhonia nĩ kĩ? Infinito, mũruna wa hinya. Ambĩrĩria kuhĩrĩria waru kũrigĩrĩria blight, ucoke huhĩrĩrie ciaruta mahũa, ũcigitĩre makĩria. Ririkana, huhĩrĩria 30 ml cia Infinito harĩ lita 20 cia maĩ na wĩkĩrĩre matonyo ma kwĩgitĩra. Hũra *205# nĩ ũndũ wa motaro kuma kũrĩ mũtaaramu. Gitĩra waru ciaku na Infinito, kĩhonia kĩa mũrimũ wa blight. Muthara, Kiambu County, brought in a share 40/80, hakuhi na Buffalo Hills Estate, na thogora wa shilingi 350 cash price only. Mae, thitima na farafara njega ciekuo, site visit ni o muthenya. Ukaingirira haria weteithie exit 16, kana haria makongeni BAT, gukinya site. Hura thimu o riu 0740 533 533, kana 0717 244 244. Ngai nĩ mwega. Ũngĩenda kwĩgwatĩra skiza tune ya rwĩmbo rũrũ, hihinya *811 *276#. No ririkane Inooro TV nĩ mũciĩ kwa aini othe. Nĩ ngatho. Kwa majina naitwa Joseph Stoko, natoka Trans Nzoia County. Niliona kipandiko shabiki.com mahali, nikaichukua, nikaregister. Nikacheza na shilingi 10 ambapo ilikuwa ni multibet. Ikaleta postpoin ya shilingi 1366. Shabiki.com wakanipea bonus ya 90% ambapo inakuja 1330, wakaniongezea ikawa 1660. Nashukuru Shabiki.com kwa kazi yao nzuri ambayo wanayoifanya na wazidi kuendelea hivyo. Shabiki.com ni ya ukweli, ukicheza ushinde, unalipwa pesa yako hapo na hapo. Cheza sasa na Shabiki.com na upate up to 1000% multibet boost. To bet! Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho ya ũmũthĩ. Gũkirĩte ihoru itũũra-inĩ rĩa Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na mũtumia wa mĩaka 23 gũthererio nĩ maĩ ma mũtaro wa rũĩ rwa Thiba. Maabitha a borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa mũtino ũcio, ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio Boni wa Thuku aratarĩria. Kũrĩ na kĩeha itũũra-inĩ rĩa Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũtumia wa mĩaka 23 gũthererio nĩ maĩ ma mĩtaro ya canals. Kũringana na ikari mwena ũyũ maronire mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ ũgĩthererio nĩ maĩ mũtaro-inĩ ũyũ, na nĩguo maretanire nĩguo kũgeria kũũruta. Marauga atĩ thutha wa kuona mwĩrĩ ũyũ maĩ-inĩ nĩguo maretanire na kũhingĩrĩria maĩ, na kuona atĩ thutha wa kũmũruta marona nĩ mũndũ maramenya. Abitha mũnene wa borithi James Mutua nĩ ambĩkĩte ũthuthuria wa kũmenya kana mũtumia ũyũ nĩ muoyo arerutire, kuona atĩ maĩ ma mĩtaro ĩno matingĩthereria mũndũ. Oho rũhonge rwa borithi nĩ rũrĩtie aikari kwĩmenyerera makĩria rĩrĩa mararinga njũĩ-inĩ rĩrĩ kwĩna mbura ya mũiyũro. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngurubani Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega mũno Boni wa Thuku. Thirikari ĩrĩ mĩbango-inĩ ya gũthondeka barabara iria itaragereka na gwaka ndaraca iria ithũkĩtio nĩ mbura nene rĩrathiĩ na mbere na kuura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa barabara Joseph Bogua akĩaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu, akiuga atĩ tabarĩra ici nĩ irakinyanĩrio nĩguo gũtigĩrĩra kĩgeranio gĩa KCSE nĩ gĩakinyio ceceni-inĩ ciothe gũtarĩ na moritũ. Bogua agĩta mĩnĩcĩrĩ ya gĩthomo nĩ nyitanĩire na ya ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ nĩ manyihia mĩeke ya ũici wa kĩgeranio. Kũrĩ kũndũ arutwo makoretwo na ihinda iritũ nĩ tondũ wa mbura ĩno ĩrathiĩ na mbere ĩrĩa tũtangĩrahotire gũtanya ũritũ wayo, na kũngĩ barabara igatinĩka, na kũngĩ kũrĩa gũtarĩ na rami barabara igathũka. No ta thirikari nĩ tũrathiĩ na mbere na kũgeria
kwetha njira iria tungihota kumateithiriria gwetha diversions kuria andu mangihota kurira na kuria gukorwo gutuikite uteithio uria ungioneka ta wa ndege na maundu maria mothe megemaine na ukui nigetha igeranio ciothe irikirire na njira ria yagiriire ndina uiro cio rauga ta mwena wa Nyandarua Kipipiri ni kuri kundu kigeranio kiraciritheirio ni undu wa barabara guthuka muno tondu contractor akoretwo wira-ini riu arahovanirio ni mbura gutina kihotekeka andu acio gukorwo magiteithika na njira ria yagiriire no ni turathi na mbere na gwika uria wothe thirikari ingihota gutigira ati kigeranio giki gitigu tuikaga ya kugurara ni undu wa mithiire na nä tå gå coka mwathani ateithia mbura yahugia tå thiä na mbere na gå thondeka kå rä a gå thå kä te makä ria kå rä a ndaraca ituä kä te kå rä a kå ngä korwo barabara itinä kä te nä getha tå gä thiä na mbere andå matige kå nyamarä ka. Thirikari ya kaunti ya Embu nĩ yamũkĩrĩte ũteithio wa indo iria ihũthĩkaga thibitarĩ iria cirĩ na arwaru mararigitwo cia mũigana wa ciringi milioni 10. Indo ciamũkĩrĩtwo nĩ mũnini wa gavana wa Embu Kinyua Mugo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Embu level 5. Jambi wa Njaũ nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩ aratarĩria. Akiamũkĩra indo ici thibitarĩ-inĩ mũnene wa Embu, munini wa gavana Kinyua Mugo augĩte atĩ nĩ matanyĩte kwamũkĩra mũrigo ũngĩ ũrĩa ũgakorwo kuĩte ndawa cia ciringi milioni 20 mũthenya wa Jumamothi, na kiumia gĩũkĩte nĩ matanyĩte indo ingĩ cia mũigana wa milioni 34. Rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩamũkĩra ndawa cia kũnyua iria ciĩtagwo Panadol na Piriton na cia blood pressure nyamũ ta icio cia milioni 20 rũciũ, na ngacokia ngatho mũno cio ndukaiga vamwe nĩ milioni 30, na njoke mbuge kiumia gĩũku mbere ya Jumatano nĩ tũkanyita ndawa cingĩ cia level 4. Ũteithio ũyũ ũkĩte thutha wa arwaru gũkorwo magĩteta nĩ wagi wa ndawa mathibitarĩ-inĩ maingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Kinyua erĩire aikari a kaunti ĩno atĩ gũgĩkinyia kiumia thibitarĩ ciothe cia mũingĩ igakorwo na ndawa cia level 4, level 3 iria ciĩ rungu thĩ ya level 4 na level 2 na dispensary cia thĩ nĩguo no makorwo mena ndawa cia kwĩgana icio. Oho nĩ ugĩte atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩkũgathĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra ũrigitani wa mũingĩ nĩ wagacĩrithio kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jambi wa Njaũ. Nega Jambi wa Njaũ. Famĩlĩ 3,000 kuma kaunti ya Isiolo nĩ ciagagĩtio nĩ mbura nene na gũthamio kuma mĩciĩ yao. Hĩndĩ ĩyo famĩlĩ ingĩ 12,000 kaunti-inĩ ĩyo nĩ irabatara ũteithio wa naihenya wa irio, gũikara na irio cia mabataro ma o mũthenya rĩrĩa mbura nene ĩthiĩte na mbere na kuura matũũra-inĩ ma mũhuro wa kaunti ĩno. Ũhoro ũrĩa umĩririe mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratabanĩtio gatagatĩ ka obitha a thirikari ya kaunti ya Isiolo, rũhonge rwa mũtharaba mũtune, rũhonge rwa thirikari nene rwa kũrigĩrĩria mĩtino na kũrũmbũiya arĩa mekora hatĩka-inĩ o ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri ikundi itarĩ cia gĩthirikari. Obitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune thĩinĩ wa kaunti ya Isiolo Gregory Macharia augĩte andũ aingĩ makĩria mahota gwĩkora hatĩka-inĩ ya kwarahĩrwo, akĩũria mũingĩ ũikare wĩhũgĩte na maũndũ marĩa mangĩ marehera mĩtino kana mĩrimũ ĩrĩa ĩrehagwo nĩ maĩ ma gĩko. We have over 12,000 affected families within Isiolo County and those displaced that need immediate assistance, and that is why we are here today, just to be able to know how can they get this assistance that they much require. The situation in Isiolo much worse than other places. One is the flash flood that's coming from the upstream Mount Kenya Aberdare region that's actually overflowing the rivers and bringing a lot of water up to 10 meter high actually, that's carrying away lives and livelihoods across its path. And then we have the torrential rainfall, which is actually been pouring for the last 2 weeks, that has really affected the livelihoods across the county. Close to 12,802 households are affected, and if you get that average of 5 persons in each household, that's close to 60,000 people are affected, which is quite a big number. And when we are in process of doing our contingency plan for this El Nino, our target was 80,000 to cover for 3 months. But as you can see, in just 2 weeks, we have around 60 people affected. And you see from that projection, you can see that it is going to be very big.
Bunge ya kaunti ya Kajiado ni yubite kamiti ya MMC 11 guthuthuria thitango 20 iria muikari umwe akinyetie bungeni ya kaunti ya Kienda Governor Joseph Olelenku ahagurwo. Kamiti no hetwo thiko 60 cia gutabania cikaro na thutha ucio itare bunge ya kaunti kana niagirirwo guthie na mbere na ndereti ya kuhagura governor. Muikari wa Kajiado ukurikanite ta Musa Nain Tipape arenda Governor Lenku ahagurwo akimucukira mahitia ma uhuthiri muru wa wabici kuria atemanirio thitango 20. I wish to beg the following orders. Pursuant to Section 38 of the County Assembly's Powers and Privileges Act and Standing Order Number 83, the Kajiado County Assembly Standing Orders, that during the pendency of this consideration of the petition by the Hardware Committee, all honorable members are directed not to comment on the merit and demerits of this petition or otherwise discuss the substance of the petition in public, media, or social media until the Hardware Committee or any other business in the house is transacted and dealt with. I know we will be having a lot of homecomings, but should not be the subject of discussion. Ruhonge rwa ukui wa nduthi Kenya ni rumwe rwa honge iria iheaga thirikari kibarua kinene gia guciramata kumana na wagi wa mutaratara mwandanduku wa gutereba ruhonge ruru ruria rukuite makirima atwarithia na toria mwandikito wa mohoro Julius Karaithi wa munene aratariria tabarine ya ngano cia nduthi mabũrũri mamwe ni mahotete kurunga ruhonge ruru kumana na mitaratara iria ikirirwo muhiano mwega ari bũrũri wa Rwanda kuria mawatho na mitaratara ya ukui wa nduthi ikoretwo igithingatithio kihinyio. Bũrũri wa Kenya ni umwe wa mabũrũri maingĩ maria ukui wa nduthi urakũra na gĩkĩro na mĩtũkĩ ya gwetha mĩtaratara mĩrũngĩrĩru ya kũramata rũhonge rũrũ nĩ ĩrabatarania. Amu kuma wathani wa president wa gatatũ Kenya Mũtigaire Mwai Kibaki rĩrĩa nduthi ciaingĩhire Kenya, rũhonge rũrũ twira rũtitikĩte mũrigo wa wagi wa mĩbango, gũtebeba ona gwata kũgiritanio na njama cia waganu. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Kigali, Rwanda. Nĩ bũrũri wĩigĩtwo gĩcicio-inĩ ta kĩrorerwo harĩ ũthingatithia wa mawatho ma ũkui wa nduthi na president wa bũrũri ũyũ Paul Kagame ambire gũthimida mũthingi wa mawatho marũmu ma ũkui wa nduthi na gũkũ ũkui wa nduthi ndũrĩ gĩtango ta Kenya. Wagi wa mawatho marũmu no ũthingatithia wa mawatho ũkui-inĩ wa nduthi wanatũma atwarithia amwe a nduthi bũrũri-inĩ matue ma gwĩturĩra mawatho na gũteanĩria marĩa marĩirwo. Ũheani na wamũkĩri wa mahaki hamwe na kwagagio nĩ honge cia ũgitĩri nĩ mamwe ma maũndũ marĩa marikire rũhonge rũrũ irima-inĩ iriku na kwaramia mwatũka wa ũthingatithia wa mawatho ĩndĩ no ũthingĩke. Andũ a nduthi nĩ andũ erĩ mũmenyage ũguo, kwĩna ciana irĩkĩtie thukuru na ciothe ciana ici nĩ tũciarĩte na twĩna hamwe nao bara. He andũ metaga usiku sako na ithuĩ athuri tũrutaga wĩra ũcio mũthenya kuma rĩngĩ thinacara nginya thaa 2 cia ũtukũ, ithuĩ tũgacoka na mĩciĩ. Hau nĩ tũkwenda thirikari tũtiguga o gũkũ itũ Kajiado, no tũkwenda thirikari ĩrore bũrũri wothe. Vijana wengi wamejiingiza katika kazi ya bodaboda ambapo hawajaielewa vizuri. Kijana ameacha tu form 4, hajaenda shuleni kwanza asome driving school ili akuje kwa barabara. Mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yarirwo bũrũri-inĩ wa Rwanda ĩgiĩ ũkui wa nduthi nĩyo ĩtũmĩte bũrũri ũcio wĩgĩre na ngumo harĩ ũramati wa nduthi. Muonere na mwĩkĩre wao wa maũndũ no ũiyũkio Kenya na kũhe rũhonge rũrũ ũthiũ mwerũ. Tũngĩnyitwo guoko-rĩ, ithuĩ tũtirĩ igũta, tũrĩ andũ erutĩri wĩra na andũ mendete thayũ. Koguo tũngĩnyita guoko-rĩ, gĩkĩ kĩnini tũcokanagĩrĩria-rĩ, tuonio njĩra-rĩ, no tũrore kũrora mĩgũnda kũ. Oguo nĩ ũndũ twagĩrĩire ku embrace na nĩ tũrahoya mũno atwarithia bodaboda thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya maembrace ũcio ũhoro wa tekinoronjĩ mũno. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ SACCOs, tondũ SACCO iria twĩ nacio thaa ici irutaga wĩra manually, ũgakoraga atĩ no nginya meke mũcemanio nĩgetha metĩkanĩrie gũkombera member unakorwo nĩ soft loan ya ciringi 5,000 kana 10,000. Ndajuga nĩ tũkoretwo na mĩbango mĩingĩ mũno ũndũ ũkoniĩ mũtwarĩre wa nduthi, wa mĩbango mĩingĩ mũno ũndũ ũkoniĩ
mutwarire wa nduthi wa mbere ni kufundithia andu a nduthi uria magire gukorwo magitia mawatho ma barabara ona mingite na nginya mikuire ya andu eri tukauga gutiagirire mundu gukorwo agikua andu eri kana atatu tondu uguo ni kuna watho. Mucini munene wa Kigali mawatho ma nduthi ti undu wa kwiriro no huthu na mugaru no ria nduthi cia Kenya ikinyagira muthi Kigali muthi ni witwaraga thitĩji-inĩ cia nduthi itemi-inĩ rĩa kũiga mĩtaratara bũrũri-inĩ ũyũ mĩtugo ya atwarithia a nduthi ĩrũngagĩrĩrio nĩ thothaiti itanyihĩire 18 iria ithukĩirwo gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra atĩ atwarithia othe nĩ marũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ya barabara mũgarũ na Kenya kũrĩa abithaa a traffic matũraga mahanyũkanagia na atwarithia a nduthi. Ati hindi ĩrĩa mũndũ egũkorwo rĩngĩ nĩ gũthiĩ gacemania na borithi ona rĩngĩ mothe na license na insurance magakũnyitaga ovyo watho mũndũ akorwo na reflector uko na helmet insurance na driving license na ngeri guta muthuri ndingĩruta wĩra ite na maũndũ macio mothe. Ona gũtuĩka bũrũri wa Kenya nĩ wanjĩrĩirie mĩtaratara ya kũingĩria nduthi ciothe mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ũrĩhi-inĩ wa tigiti SACCO na gwata mĩtambo ya kwandĩkithia atwarithia othe mũtaratara ũyũ waiyũkirio tene bũrũri-inĩ wa Rwanda na gũkũ gũtirĩ mũtwarithia ona ũmwe ũngĩikarĩra nduthi yake atarĩ na helmet yake na ya mũthii ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo namba ngũrani cia gũkũrana mũtwarithia na matonyo ma kũrĩa akuagĩra. Traka ni mzuri kwa pikipiki. Traka sio mbaya kwa pikipiki. Traka ni kitu mzuri. So ningeshauri watu wote tuweke pikipiki zetu traka kwa ajili ya usalama wetu. Kuma hindi ya COVID-19 ni ukoretwo na gapu ya ukiguithia riders macokerere uhoro ucio gukua ngobia igire tondu already ministry ni yagiritie riders gukua ngobia icio ciciere, but now ni turageria muno ku emphasize tondu nao thirikari ni watho wa thirikari wa SACCO ni ati no nginya kona ngobia igire nigetha ukorwo unengere client nawe mwenyewe ukorwo nayo na reflector igire. Gũkũ nĩ mũgiro gũkua ciana na nduthi no na atumia mabatie gũikarĩra nduthi mataganĩtie magũrũ ta arũme nĩguo kũnyihia mĩtino. Ĩndĩ Kenya mĩrigo ciana hamwe na gũkua makĩria ma mũthii ũmwe nĩ mũhĩnga ũmwe mũnene. Atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ maroria narĩ korwo thirikari ya marĩra mĩtaratara mĩega ĩrĩ kũmaguna na kũrũnga rũhonge rũrũ kuona rĩu rũkirie gũkua athii matanyihĩire milioni 2 arĩa meyandĩkithĩtie. Mũbango wa thirikari wa kũria atwarithia othe a nduthi meyũmbe na SACCOs na kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩhia tigiti nĩ mamwe ma makinya marĩa marĩirwo bũrũri-inĩ wa Rwanda na magĩteithia rũhonge rũrũ na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Unaona ni how much iko hapo tu? 1,100. 1,100. Fraku. View sasa ni ukweli. Uliparticipate aje? *487. Then they gave the pay bill number 724,177. Then nikalipa. Na ndio hiyo matokeo. Ushinde na bio sasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us.
The Harbourland Limited nĩ maragwĩta ũnyite itemi harĩ ũrĩmi mwena wa Malindi. Nĩ marĩ na project ĩretwo Zuri Farm ĩrĩa riganĩtie na project ya Galana Kulanu barabara-inĩ ya Salagate bypass. Magaĩte na acres harĩa ũrenderio kuma thogora wa ciringi 250 ũkĩrĩha cash. No ningĩ no ũrĩhe kahora kahora ũrĩhe ciringi 300. Tũhũrĩre thimũ 0707 177 177. Murimi wa bebe rĩu kwĩna ndawa ya kwĩhokeka ya kũrũa na ngũnga nĩcio fall armyworms iria citharĩkagĩra mbembe ciaku. Ndawa ĩno ĩtagwo Belt SC480 kuma Bayer East Africa Limited. Wohereria Belt mĩmera-inĩ yaku rũcinĩ ona hwaĩ-inĩ tondũ nĩrĩo kĩgunyũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa ũkĩnine kaimana. Belt SC nĩ ironeka agrovet-inĩ ĩyo hau hanyu. Nelson. Yes. Mambo. Poa sana. Uko fiti? Niko fiti. Tuliongea kwa simu sasa tumepatana. Unasikiaje uko na 2 million? Nimefurahia sana. Sasa niambie uliendaje ukachambua magame? Juu yako ni ya sportsbook. Niliangalia leagues zile ziko zinaendelea. Then nikaenda league per league nika distribute risk. Kwa sababu niliona kuna places mingi unaweza betia. So nika select 22 teams. Nikakuwa na hiyo patience. Kiwa nimebakisha wiki kama moja like 10 teams. Ndio niliambia mwenzangu wa colleague kwa kazi. Until siku ya mwisho sasa ndio niliambia familia. Pata multi-bet boost massive ya 1000% ukicheza on shabiki.com. Cheza sasa na shabiki.com na upate up to 1000% multi-bet boost. To bet! Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania ithuĩ reke tũteng'ere iharũ-inĩ na timu ya Kenya ya mũbira wa hockey mwena wa atumia na arũme nĩ iracokire bũrũri-inĩ hwaĩ thutha wa kũremwo nĩ kwĩgatĩra tigiti wa mathako ma Olympics. Timu ici irakinyire kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta thaa 4:30 cia ũtukũ kuma mũciĩ wa Pretoria, South Africa, kũrĩa mbĩtĩka ici iratabanĩirio. Timu ya airĩtu irarĩkirie namba 3 nayo ya arũme irarikia ĩrĩ namba 6. In any competition, you must have winners and losers. If you only expect to win, then there'll be no competitions. Although we did not win, but we achieved a lot. And, competitions are always a learning process. We've learned, and also where we had shortfalls, we will go back to the drawing board and we will see how we can make good where the shortfalls were. But if you ask me the achievements were more than the losses. Yeah. And that is why you can see them. Mbĩtĩka cia faino ya Chapadimba gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ikambĩrĩria rũciũ kũrĩa timu 4 cia anake na 4 cia airĩtu igakorwo ikĩmatha mweke wa kũrirũkia federa ya gĩtarũ gĩkĩ mbĩtĩka-inĩ cia kĩbũrũri. Ũmũthĩ athaki na makoch maimana mweke wa gũthomithio mawatho matiganĩte ma mbĩtĩka ici iria igatabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa ASK Showground. Timu cierĩ iria ikahotana mwena wa airĩtu na anake kĩndũ kĩa kĩmanjĩka gĩa ciringi 250. Ngucanio cia airĩtu nĩcio ikambĩrĩria rũciũ kĩroko mbere ĩrĩ gatagatĩ ga timu ya Trinity Mission ya Naikuru igĩthaka na Itigo Girls ya kuma Nandi. As a purpose-led technology company, one of the things we wanted to do differently this year was to use football technology, and this is through the use of GPS wearable vests. The data collected from these vests will not only help the players improve their performance, but also help scale scouting opportunities. Tumekuwa na
maybe preparation poa. Ukiangalia vijana wako psyched up, wako motivated kucheza regionals which itakuwa Nakuru. Again pia hiyo ni part moja ambayo inatumotivate kuweza kuwa pale, kuweza kuwakilisha Nakuru katika michezo hizi. So far mazoezi hii wiki imekuwa poa. Vijana wanangangana, wana compete because kila mmoja anangangania nafasi ili aweze kupata chance ya kuwa pale kwa first 11 ya kuweza kuwakilisha. Tumejipanga kwa hii game ambayo itachezwa hii weekend kutoka Saturday, of which tutacheza na Laser Hill Academy. Kwa mara yetu ya kwanza ndio tumefika mpaka regionals, na hiyo ni achievement kubwa sana juu na pia Laser Hill wamekuwa defending champions, walibeba the last time ilichezwa before corona ikuje. Wako na team poa. Hatuwezi jua kama bado wale wenye walikuwa ndio wanacheza bado, but sisi kama vijana huku tumejiamini na mashabiki tunatarajia wakuje kwa wingi. Chapadimba imekuwa poa, inakuza talanta. Timu ya Kenya ya iritu matakiritie ukuru wa miaka 20 na iria rirukagia federa ya bururi ni irakinyira mucii wa Yaounde kuria Cameroon kuria irambiriria mehari ya magucani na timu ya Cameroon muthenya wa rucio. Kocha wa timu no Beldino Thiambo ena kigeranio kirito amwe athaki 8 a timu ino matino ha thabari ya guthi Cameroon na mothe ni arutwo a form 4 na ni mareka kigeranio gya KCSE. No kirugwa athaki angĩ mahetwo mweke wa kuona ni iheo ciao, na Kenya igatire tikiti wa guthaka na Cameroon bitikaini cia kumatha tikiti wa World Cup ya kuoza timu ya Angola raudini ya keri na Cameroon ikihota timu ya Afro wa Botswana. Muthia wa mohoro maitu na njira ndayama Inooro mĩaraho ya umuthi tariki 10 mweri uyu wa November. Ngagucokeria ngatho nĩ wa gũtwarana na kiumia gĩkĩ gĩothe na makĩria niĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Mohoro mangĩ kumamũkĩra wona cia handa thaa 10 mũtwĩta matemo coke wa mũkĩra macio mangĩ thaa 1 na thaa 3 cia hwainĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji ngakwendera weekend njega. Ngai enda nĩ tuonane naye mũthenya wa kerĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Ũgĩe na ihinda rĩega na mũthenya wa Jumatatu tũkĩhanda mĩtĩ kũringana na mwito wa thirikari.